Nigitio kinene muno kunyitanira nawe utuko wa umuthi mwiroreri wa Kameme TV na mwihoko wakwa ni ati haria hothe uratwirorera uri thayo muthenya uyu wa tariki 7 mweri wa kenda mwaka wa 2024 na ni ndoka haha niguo ngoro ngikunengereria mutamburuko mugima wa maria tukuharireirie. Reke twambe twamukire matemo mamo. Mamwe maria tuguthagathagiire mutamburuko-ini wa mohoro. Mihango ya gutabania DNA niguo kuhotithia gukurana mĩĩrĩ ya ciana iria irakuira mutino-ini wa mwaki thukuru-ini wa Hillside Ndarasha kwambĩrĩria muthenya wa Jumatatu thibitari-ini wa Narumoru. Hatutaki chakula, waambie hatutaki chakula, rudi nazo. Sisi tunataka watoto, hatutaki chakula tafadhali. Hatutaki chakula, hatutaki. Aciari guthie na mbere na kugireka magieterera riboti ciĩgiĩ ciana ciao thutha wa thirikari kuga gukinyĩria riu arutwo 70 matire maramenyekana kuria mari. Tuoka kuriha mbeca thiini wa kundu guku ni tuthurite makarani maria twikagira mbeca twiragwo twikire mbeca thiini wa thimu ya mwarimu. Aciari thukuru-ini wa imwana wa Gofit Laikipia irathiro kururungana magitetia urugamiriri wa thukuru uyu ni kwaga waragania utongoria-ini makiuga undu uyu niguo tumite thukuru uyu kwandikithia moimirira moru. Arutwo aria maratanyaga kuingira university guthie na mbere na kugumirwo ni mihinga ya guikia ihoya ria kwamukira uteithio wa kimbeca kuma kuri thirikari ni undu wa itumi itiganite. Macio no matemo riboti icio turi nacio na njira ndaya oro undu mwe na riboti ngeiria tuguthagathagiire ni undu waku mwiroreri wa Kameme TV oringi na gitio ni ngugikuria witikire tutwarane kuma riu nginya riria turirikia mutamburuko wa mohoro ritwa riakwa ni Kimani wa Ngunjiri na turi na Nyambura wa Wamosha ali muthathauri na njira ya ciiko. Reke twambĩrĩrie na riboti ya kĩeha kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri atĩ namba ya ciana iria cirakuĩrĩire mutino-inĩ wa mwaki thukuru-inĩ wa Hillside Ndarasha kaunti-inĩ ya Nyeri rĩu ĩrũgamĩire 21. Ũũ nĩ kũringana na mũthuthuria wa mĩĩrĩ wa thirikari Johansen Oduor ũrĩa warĩkia kwaria ndagĩka kana ũrĩa kwarĩtie na andĩki a mohoro mathaa-inĩ ma thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Reke tũthikĩrĩrie mĩario ĩyo. Looked through and they were able to get 19 bodies. These bodies are burned greatly, to a great extent, to such an extent that it will be very impossible for their parents to be able to identify them. Being that our principle is ensuring that the dead get united to their relatives, we are going to do what is called DNA. So from here, the bodies will be taken to Narumori or a hospital, after which we'll do autopsy from next week. On Monday, the relatives will be undergoing a process of collection of DNA from them at the hospital by the government chemist. Then on Tuesday, we'll start the autopsy. And during the autopsy, we'll be documenting the cause of death and also taking samples for DNA, which will later be reconciled, so that at the end of the day, we'll be able to unite the parents to their children. That is all. Thank you. Yeah. Na tuli o riboti-inĩ ĩyo mĩhang'o ya gũkũrana mĩĩrĩ ya arutwo arĩa marakuĩrĩire mutino-inĩ ũcio wa mwaki thukuru-inĩ wa Hillside Academy Ndarasha Nyeri ikambĩrĩria Jumatatu kiumia gĩũkĩte thibitari-inĩ wa Narumoru. Gũkinyĩria rĩu arutwo 21 nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo makuĩte, arutwo ana marĩ thibitari-inĩ gũkũ nao 66 makĩrigitwo na kũrekererio kũinũka. Ndũmĩrĩri ĩno erekereirio nĩ mwaria wa thirikari Isaac Mwaura ũrĩa oho ugĩte gũkinyanĩria na rĩu ciana 70 itirĩ iramenyekana kũrĩa irĩ. Maya magĩthiaga na mbere mĩhang'o ya ũthuthuria wa kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie mwaki ũyũ no ĩrathiĩ na mbere gĩtongorio nĩ mbũtũ ya DCI. Moro wa Ndung'u na riboti ĩno.
Kurumirira mutino wa mwaki cukuru-ini wa Hillside Academy ya Darasha Nyeri, arutwo 18 nimekiritwo mukode guku thutha wa murutwo umwe uria urarehirwo thibitari-ini wa Kenyatta kuhotwo ni nguraro cia mahia. Riboti ici iheanitwo ni mwaria wa thirikari Isaac Mwaura uria uma cukuru-ini uyu mari na minister wa githomo Julius Migos Ogamba. As we were actually inside there, the DCI and the government pathologist, they are still collecting evidence and classifying it in such a coordinated manner. They need to get the coordinates of who was sleeping where, how and how. It's a bit intricate. So we expect, if at all there are fatalities, to recover more bodies. So this is not conclusive. That is why the investigations are ongoing. Mwaura athiete na mbere kuga arutwo 66 aria maratwarirwo thibitari guthurimwo makiria ni mahetwo ruthana no na mari thibitari ona gutuika matiri ugwati-ini. Mihang'o ya gutabania DNA ni gugukura miri ya ciana ici ni itanyitwo kwambiriria muthi wa Jumatatu thibitari-ini wa Narumoro kuria aciari moritio magikinyia guku igongona ria mahoya rigitabanio muthenya wa rucio. Ngenda guthaitha andu aitu na ndemorie ni tondu wa uritu uria uriho meterere andu aria maratumira nyamu icio cietagwo DNA, government pathologist na aria angi mathie magithuthuragia nginya marituhe na mbere yagiriire. Riboti cia kwaga kwa arutwo 70 taure munini wa president Rigathi Gachagua ratariirie itirira itherana mwaria wa thirikari Isaac Mwaura arauga ruhonge rwa mutharaba mutune rurarumanira na kumenya kuria mari indi mutabania wa ihinda wa mihang'o ya thirikari gitaro-ini gia gatagati wa bururi Pius Murugo ni oritie aciari ona andu angi mangikorwo mari na ciana ici mahura riboti cukuru-ini uyu. Na kuri twana tumwe ringi twaumire guku tugithie mundu akoya gake na kaonge aria mangikorwo mekete ugu ni turamahoya mahure thimu ya 1199 niyo ya Red Cross nigetha maripoti ati mena twana tuu na nigetha tugitara twana turia tureciria ni tuwe haria turi tukorwo tukimenya kuria twana tuikaire. Representing the government to come back to you with some more accurate figure as soon as the investigators give us the numbers, because right now, ladies and gentlemen, 156 boys are the ones in the room. Please, any number in between, allow us to come back to you. Ihinda-ini riu wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi Renson Igonga ni athite uthuthuria wa kana ni kuri na mitaratara ya ugitiri wa arutwo yagararitwo. Ndumiriri-ini yake Igonga ugite mutino uyu ni urumurite ironda cia muthemba uyu macukuru-ini mangi bururi-ini na kaingi uthuthuria weko maingi matikoragwo mahingitie mitaratara ya ugitiri. Riu akiuria Inspector General munyitiriri Gilbert Masengeli atafania uthuthuria wa naihenya. Munini wake Minister wa githomo Julius Migos Ogamba ni ahenete mukana wa kuhungira macukuru guthurima mitaratara ya ugitiri. Whether they do drills to ensure that they are prepared, they are supposed to. As to whether or not it is done on a regular basis is part of the investigation that we are going to do. And I can assure you that part of the investigation that we are going to do is to do a self-audit of the ministry. Have we as a ministry been doing what we are supposed to do in confirming that these regulations and these policies are followed. Mihang'o ya kumiriria na kuya ciari motaro ma kimeciria igithiaga na mbere. Governor wa kaunti no Mutahi Kahiga ona akiugite ihinda ni ikinyu mawatho ma kuramata wigiririki na ugitiri wa arutwo murikwo na ningi agacokeria andu a wendi mwega ngatho. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u. Na tuli oro hau ni ati aciari a arutwo aria matari maramenyekana kuria mari thutha wa mutino wa mwaki thukuru-ini wa Hillside Darasha kaunti-ini ya Nyeri mathiete na mbere na kugireka thutha wa gukorwo gutari na riboti iraheanwo igie ciana ciao. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaura ni aregire gutumuka ciigie kuria ciana icio cingikorwo cire rere aciari matinda makihinyiriria maheo riboti nginyaniru. Uyu ni umwe wa aciari aria matinda mambite mathukuru-ini wa Hillside Darasha kaunti-ini ya Nyeri na ari na maithori na kigiriko kiingi. Ihoya riake ni korwo tu amenya kuria mwana wake ari. Uyu ari umwe wa aciari aria matinda guku na ciuria nyingi gutari na mundu ramayanja cia niko ciana ciao ire.
Patricia Wambui akoretwo thukuru-inĩ ũyũ kuma mũtino ũyũ ũhanĩke ũtukũ wa gũkĩira, na nginyagia rĩu ndarĩ aramenya kũrĩa mwana wa mwarĩ wa nyina arĩ. Tũratinda gũkũ ira tũtinona ũteithio, na tondũ nĩtwakĩigua kũrĩ ciana cioneka ciacoka cukuru ũmũthĩ, twauga tũke tũgĩ-confirm kana witũ arĩ kuo kana ndakĩrĩ kuo. Julius Kaburu onake mwana wake arĩ nyũmba-inĩ ya toro ĩrĩa yahĩire, na riboti ĩrĩa ahotete kũgĩa ĩgiĩ mwana wake gũkinyĩria rĩu nĩ atĩ rĩrĩa nĩnĩmbĩ cia mwaki ciathiaga na mbere na kũrĩrĩmbũka nĩ arũgĩire ndirisha-inĩ. Na tuoka tuorangia ciana ici ingĩ ngĩrwo kana gako nĩ kararũgĩire ndirisha. Nĩ twagethire mũno gũkũ guothe tutiakonire, tutinainũka twaraire gũkũ, twatinda gũkũ ira tuoria ciana ici thibitarĩ, tutirerwo nĩ thibitarĩ ĩrĩkũ, tũthi tũkagĩethe ciana thibitarĩ tutirerwo nĩ kũ. Aya twaigua kũrĩ ciana ikuĩte tutirerwo nĩ irĩkũ. No kĩrĩa kĩronekana gũkorwo kĩng'ũrĩkĩtie aciari aya nĩ gũkorwo atĩ gũtirĩ riboti maraheo nĩ rũhonge oro ruothe kana thukuru, na ona mwaria wa thirikari Isaac Mwaura ũmũthĩ ndanaheana riboti ĩrĩa aciari magũtanyaga. Ira tũrerwo tũgũthomerwo ciana iria irainũkire, twathomerwo twerwo tũgũthomio iria ciĩ thibitarĩ irathomwo, kuma hau twambĩrĩria gwĩkwo counseling, tũtinero kana ciana nĩ ikuĩte kana ciĩ thibitarĩ, rĩu twakĩrigwo rĩu counseling ĩno twekwo rĩ, na matiragĩtwĩra nĩ ikuĩte rĩ, nĩ yake. No tũrie cukuru na thirikari korwo matwĩra ciana iria ciadmitĩtwo kana ciana iria irapacire kana ciana iria irainũkire mũciĩ tũkorwo twĩna total number. Rũhonge rwa mũtharaba mũtune nĩ rwambĩte hema kũrĩa aciari marageria kũhorerio, ona gũtuĩka ũrugarĩ nĩ mũingĩ gũkĩriga kũrĩa ciana citanyihĩire 70 cirĩ. Arĩ na my brother ararĩ grade 6 na kumanagia na ira rĩrĩa tũraiguire ndũmĩrĩri ĩyo ya kĩeha, tũkoretwo tũkĩmwetha na nginyagia rĩu tũtirĩ tũragĩa riboti ene, tũtirĩ tũragĩa ũndũ kuma gwĩ thirikari, na tũmwethete biũ tũtirĩ tũramwona. Kwa ihinda rĩrĩ aciari aya magũthiĩ na mbere na gweterera marĩ ona mwĩhoko wa atĩ nĩ marĩtũngana na ciana ciao cirĩ muoyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Nĩ riboti ya kĩeha mũno kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na no tũragĩthiĩ na mbere na kũhoya hinya kuma kwĩ Ngai kũrĩ bamĩrĩ iria cingĩkorwo cihutĩtio na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ tũgũkĩhoera ona ciana iria cikĩrĩ thĩinĩ wa mathibitarĩ cikĩhone oro na ihenya. Reke twambe tũikĩrio oro hanini, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTimes Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTimes Solar. Power your life. Are you ready? The Tharaka Nithi Uragate Cultural Festival is back from the 4th to the 7th of September 2024. Come enjoy our Tharaka cultural cuisines, dances, and get to learn more of the larger Ameru cultural heritage. What's more, Meru FM, in partnership with Lions Hospital, will be offering a free screening for all eyesight and diabetes problems for the entire 4 days. Powered by Tharaka Nithi County Government, Meru FM, Born Free Foundation, KWS, Shalem Investments Limited, Chuka University, Tharaka University, and OUK.
Nĩ twacokereria oro rĩngĩ mwĩroreri wa Kameme TV na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũikara mũtambo-inĩ. Rĩu reke tũmũrĩke ciĩgiĩ gĩthomo rĩrĩ arutwo atongoria thĩinĩ wa university mathiĩte na mbere na gũtetia mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna kĩa university kũrĩ arutwo matarĩ marahota gũikia ihoya rĩa kwamũkĩra ũteithio wa kĩmbeca kuma kũrĩ thirikari nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Kelvin Mũrĩmi Karegi nĩ ũmwe wa arutwo arĩa matarĩ maramũkĩra ibandĩ na igeria rĩake gũikia ihoya kũhũthĩra index number nĩ rĩringĩte ihiga, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte orwo nĩ mwĩhoko wa kũingĩra university mwaka ũyũ, kũrĩa andĩkĩire university ya Nairobi rĩu akĩenda gũtĩria mathomo make kinyagia mwaka ũkĩte, tũrĩa twamenyithio nĩ Ngina wa Wandurwa. Kevin Mũrĩmi Karegi abatie kũingĩra university-inĩ ya Nairobi tarĩki 19 mweri wa kanana, ona kũhanũra ũguo mwĩhoko wake wa kũingĩra university mwaka ũyũ rĩu nĩ ũringĩte ihiga. Hĩndĩ ya icera ritũ itũra-inĩ rĩa Ngũmba tũrakorerera Mũrĩmi agĩteithĩrĩria mamawe Anthony Mushiri wĩra wa gũtheria nyũmba ĩno. Gĩkĩ nĩkĩo kiumia gĩa kerĩ kuma Mũrĩmi oka Nairobi, no meciria make maroneka marĩ kũraya. Nĩ mwanake mwega na gwata gũteithĩrĩria baba twĩra kũra mũciĩ, twĩra twa gũleitha kaombe kũu gũtaĩra cũcũ wa maĩ. Ti mwanake mũndũ. Aratwĩra atĩ atigirwo nĩ nyina moko-inĩ ma gukawe arĩ wa mĩaka 2 na gukawe nĩwe ũkoretwo akĩmũthomithia. Vile nilifika form 2 2020 ndio babu yangu akaacha kazi. Sasa ikabindi nitoke boarding school niende day school. Ũhoti wa gukawe kũmũthomithia ona kũhanũra ũguo nĩ wakinyire mũthia rĩrĩa atigire wĩra, ũndũ ũrĩa watũmire Mũrĩmi ona ahĩtũkĩte kũingĩra college mwaka wa 2022 acokere rĩngĩ, na ũũ nĩguo egwatĩire grade ya kũingĩra university-inĩ ya Nairobi arĩ na mwĩhoko wa gũkamũkĩra ngombo na scholarship kuma kũrĩ thirikari. Nilitoa University of Nairobi kufanya degree ya arts and social science, lakini sasa kwa sababu mimi nilijaribu tu kwa uwezo yangu na familia yangu, tukajaribu kutafuta pesa ya kwenda shule, actually ikakuwa impossible mpaka saizi hatujapata anything. Ta ũmwe wa arutwo arĩa matakinyĩtie mĩaka ya kuoya gĩbandĩ, Mũrĩmi akoretwo na ihinda iritũ gũikia ihoya kũrĩ rũhonge rwa HELB na scholarship, ũndũ ũrĩa watũmire acererwo kũingĩra thukuru ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Index number ikakataa, ikaniambia your index number cannot be used against your ID number. Nikaenda kwa cyber pia yenyewe ikakataa, nikaenda Huduma Center wakaniambia zingine zinaingianga lakini zingine hazinakataanga. Kwana ni kibarua na gĩtana nĩ mwethera kwa ni cibarua cia mjengo indikisi ya thome nginya kwa ni mweri wa 7 mwaka ũtarorete hakorwo na kĩndũ gĩa kwĩrũgamia nakĩo. Tĩnjuge indikisi kwa no nyone andũ wendi mwega mangĩrũgama nake na tucokia ngatho cia mwanya makĩria. Ikinya rĩa mũthia rĩrĩa ratacũkĩtie nĩ gũikia ihoya kũrĩ university gũtĩrĩria mathomo mwaka ũyũ kinyagia acokanĩrĩrie mbeca kũhĩtũkĩra wĩra wa Shifarua ũrĩa mamawe aramũteithĩrĩria gũcaria. Nilipeleka deferment letter on Wednesday, ikaenda kwa dean of faculty akasign na academic registrar akasign, so nikaambiwa nikoje niende Tuesday niende nichukue paper zitakuwa processed paper niende on Tuesday. Ona kũhanũra ũguo Mũrĩmi arauga arĩ na mwĩhoko atĩ rũhonge rwa HELB nĩ rũkũmũteithĩrĩria kũrũnga mĩtaratara ya gũikia ihoya nĩguo mweke wake wa kũingĩra university mwaka ũyũ ndũkorĩre. If anything is possible, God willing, juu for now ala kama process ya development iko najua still kuko na hope hapo, and I can shift hiyo development juu this time haija processiwa. Hata kama imeprocessiwa hakuna kitu inakuanga impossible sometimes. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Atongoria arutwo a university bũrũri-inĩ nĩ mahinyĩrĩirie ũregani wao na mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna
kana ugai wa kigina kia university makihita kuhuthira njira ciothe cia kiwatho kuregana naguo kuona urongoreirio kuhinyiriria arutwo othe makiria aria maumite family iria citehotete. We will not relent until fees fall for all students in Kenya as university student leaders. ALUTA continue and reject the new funding model and want to assure all students, all those that are at home that have not yet joined campus because of lack of school fees, joined universities, come and join and report. And if any one of you is sent home because of lack of these school fees, report to us and we shall occupy that university, because education is the pillar of our nation. Comrades, power. As student leaders, you have come out clear to state and to say that education is the greatest equalizer. We are standing to say, as the comrades, as the student leaders in the all universities, we are rejecting this punitive funding model, which is discriminatory, which is not fair, which is not just. We are pleading with the government. We are demanding that in the nearest future, you allow us acquire education in the best way possible. If the old funding model was unsustainable, we are telling the government that the new funding model is impractical. So we have tried stakeholder engagement, we have met with the ministry and the officials up to the level of the president, and we are done talking. Now we are going to talk through our actions. So for our students, we stand with you. We stand with you in rejecting the new funding model as it is, because it is not supporting the students as a model should. Na tukimulika riboti ingi ni ati gukinyaniria na riu andu atano nio mekiritwo mukonde gukorwo magumeirwo ni murimo wa mpox guku bururi-ini. Riu ministry ya ugima wa mwiri ikiuga ati ni yambikite mihango ya guthurima andu aria othe maraingira guku bururi-ini kugerera cingiriro ciothe cia bururi niguo gutigirira ati aria makuonekana na dalili cia murimo ucio ni marahota kurigitwo ceceni-ini cia keheri-ini iria cigitwo ni thirikari. Namba ya arwaru a murimu wa mpox no irathie na mbere na kwambatira riu namba ino igikinyiria andu atano aria mahuritwo mukonde ni thirikari gukorwo magumeirwo ni murimu uyu guku bururi-ini. Kurumiriro o thirikari ni yaniriire kwambika mibango ya kuhitana na murimu uyu niguo kugiririria utheremu makiria. Akiaria hindi ya mucemanio wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Kirinyaga, mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa mwiri Mary Muthoni ni ugite ni magacirithetie mibango ya guthurima andu aria maraingira bururi-ini kuhitukira riingiriro-ini riothe ria bururi ari hamwe na mihaka-ini yothe niguo ria wothe ungionekana na dalili kana gukorwo agumeirwo ni murimu uyu aigwo keheri-ini na gutangikirwo narua ta uria kwahoteka. Ni tukoragwa na officers maretwo port health ni aria mekaraga thiini wa mibaka, koguo no nginya maskrini andu makibituka tari tungiona wina temperature ta ya 40 degrees then we isolate you. Kurumirira andu atano aria magumeirwo ni murimu uyu, Muthoni ni ugite eri ao ni marigititwo na kuheo rutha rwa kuinuka guku atatu ao magithie na mbere na kwamukira urigitani. Ni tureka whatever possible to ensure that disease does not spread. Na ni muonete ona spread yake ni very slow. Nikio turauga watu wajikinge. Kuhana uguo a Kenya ni mahinyiriirio gukorwo na wimenyereri makiria na mundu o wothe angikuwa gukorwo na dalili o ciothe ciegie murimu wa mpox no ikinyie thibitari-ini uri uri hakuhi nake niguo gutafanirio ithimi. Do not share clothes. Mutikambirie gucenjania nguo na andu aria mangikorwo ni kiria andu murimu uyu it can get through you through sexual intercourse. Dalili cia murimu uyu ni gututhuka gwa thundo mwiri-ini, kuhiuha mwiri, guturwo ni mutwe, guturwo ni ciega cia mwiri, ruo mugongo-ini, kwaga hinya, wibo njegeke-ini, kanua na mumero. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Gathoni Wang'ang'a. Na tukimulika riboti ingĩ nĩ atĩ ahũri biacara taũni-inĩ ya Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ macakaĩte kuongerereka gwa ciĩko cia ũici kũrĩa ekinaĩ makoretwo makĩhithũkĩra biacara ciao na kũiya mathaa-inĩ ma ũtukũ. Gĩko kĩa ũtukũ wa ira kũrĩa ekinaĩ aya marahithũkĩire mũkawa wa Catherine Wanjiru
marakua riko rĩa gas na gũtiga mamunuha na gũthũkia mũcere wake na cukari ũrĩa araigĩte nĩkĩo gĩko gĩa ica ikuhĩ mũno. Onjoria taũni-inĩ ya Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga no hathara maratara kumana na wĩkinaĩ ũrĩa wongererekete taũni-inĩ no mathaa-inĩ ma ũtukũ, ekinaĩ magĩbunja nduka na gwĩthara na indo. Catherine Wanjiru tũramũkora arĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthambia mũkawa wake thutha wa ekinaĩ ya kũhithũkĩra mũkawa ũyũ mathaa-inĩ ma ũtukũ, methara na riko rĩa gas, macoka gũitanga mũcere na cukari na kũmundia mwaki. Magwatia mwaki maragwatia mwena wa mbere marabaka kũkũngĩ Burumbandi na mareka atĩ nĩkĩra magwatie kũbe kuothe. No ithuĩ twabũrĩrwo nĩ ndĩrerire andũ mothe ndĩrameta maroka rĩo marakorire nĩ andũ marĩiyaga mĩiya marakora gũtirĩ mbeca nĩkĩo marĩire meko na maramenya nĩ ũkinya mangĩcina. Wanjiru augĩte rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ ekinaĩ maraingĩra mũkawa-inĩ ũyũ mathaa-inĩ ma ũtukũ, ũndũ ũrĩa ũhanĩte o ta mũtugo. Bara maragwatirie mwaki maragwatirie mũcere-inĩ na cukari na ũrabĩa ũratuĩka wa kũthira wothe mũcere. Tondũ rĩu rita rĩrĩ nĩrĩo rĩa gatatũ gũkorwo gũkĩhingĩrwo nĩ anake ta acio kana andũ acio maringĩrĩte. Kuma Wanjiru ekinaĩ nĩ mekũgeretie kũingĩra nduka-inĩ ya Jasper Njuguna magĩtũrĩkĩria mabati-inĩ, no nĩ ũndũ makoretwo makĩgeria. Na nduka ĩyo yanĩiyo kabere nayo nĩ ĩrokete kũiya mũthenya wa hwaĩira ya kũrauraga na matinahota kũingĩra nduka-inĩ. Rĩu koguo mwena wa security no tuge tũrorero tondũ na last wiki igĩrĩ thiru kuna nduka ĩngĩ ĩtwo ya thimũ haha igũrũ na thimũ ciothe igĩgĩthiĩ. Ciĩko ici cia wĩkinaĩ taũni-inĩ ĩno ya Kagumo ithiĩte na mbere na gwĩkĩra onjoria ya wagagu, ĩndĩ na mahũra riboti kũrĩ maabitha borithi gũtirĩ makinya makoretwo magĩtacũkio. Tuonaga ona matwatwara mũndũ agathii atwarwo borithi ũcoka tukamwona gũkũ thutha wa thikũ 2 kana 3. Ũici ũcio ũgakorwo nĩ ũrathiĩ ona mbere nĩguo andũ mona atĩ manyito magacoka makarekio gũtirĩ kũndũ maratwarwo. Ũici ũcio ndũkoma. Philip Wachira ũrĩa nĩ mũtongoria wa nyũmba 10 augĩte maabitha borithi a ceceni ya Kagumo nĩ magondeire wĩra-inĩ wao kuona o kiumia no nginya nduka ĩbunjwo na iyo itũũra-inĩ rĩrĩ. No njũrie thirikari ya Kirinyaga Central ĩcenjie mikakati ya thigari ya Kagumo, tondũ thigari ya Kagumo nĩ nyingĩ no tũtionaga ũteithio wacio tondũ wĩra wacio no gũteng'erera na bangi na maũndũ matena njĩra. Rĩu onjoria aya mehĩtĩte kũiga ũgitĩri biacara-inĩ ciao na maikia mwĩkinaĩ ngono moe watho moko-inĩ mao nginya maabitha ũgitĩri marute wĩra wao. Tondũ tũtĩtĩkĩra mũici ona ũmwe atuĩke nĩwe gũka kũnyarira andũ ma business Kagumo tũkuo. Kaba korwo tũgũkĩnyitwo tũnyitwo ithuothe na korwo tũguo tũkwa mathĩgĩ tũthiĩ nginya gwa county commissioner. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩari. Na nĩ ngatho mũno Wainaina wa Kĩari nĩ ũndũ wa riboti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Na rĩu nĩ ngwenda ngũmenyithie mwĩroreri wa Kameme TV atĩ nĩ gũgũtuthũkĩte mwaki thukuru-inĩ wa airĩtu wa Isiolo. Nĩ gũgũtuthũkĩte mwaki thukuru-inĩ wa airĩtu wa Isiolo kĩndũ ta ithaa rĩmwe rĩthiru, na nĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa nyũmba ya toro gĩkũhĩaga, no kũringana na mwaria wa borithi Resira Onyango nĩ arĩkia gwĩkĩra mũkonde atĩ mwaki ũcio rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũhorio, na nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩrũmania na riboti gũkĩmenya nĩ hathara ya mũigana ũhana atĩa yakorwo ĩkiumĩra thukuru-inĩ ũcio. Kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũikĩrie oro hanini nĩ tũgũcokereria. Bogwa Njuguna kuma Gĩthũngũri kĩa Wairera. Ũmũthĩ nĩ njũkire kwĩra taito gwĩ thahabu na ngakena mũno tondũ ndagĩa taito. Tene mĩgũnda tũragaya gathirathira, no rĩu ũmũthĩ ndĩna hakwa ingĩĩtĩra hakwa na nĩ ngoya atĩ nĩ ngũthiĩ na mbere ngĩgũra na thahabu ngĩikizaga nao tondũ matina disappoint, nĩ manjĩrĩire mũgũnda na ngĩthiĩ ngĩwona na nĩ mahe taito na nĩ ndamĩona. Kuo no ngũcoka rĩngĩ nĩgetha ngũre mĩgũnda mĩingĩ na njuke na arata akwa aingĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na thabarĩ na thahabu. Thengiũ thahabu
na nĩtũgũthiĩ na mbere na inyuĩ. Agĩkorwo nĩ mũrĩ na kanitha na no mwende gũkinyĩra ashirika aingĩ makĩria, Kameme TV na K24 nĩ marĩ na mweke wa mwanya wa kũmemerekia gĩthomo mĩtambo-inĩ. Kũbuku hĩndĩ rĩrĩa mũngĩenda rĩa kũmemerekia, hũra thimũ ũmũthĩ 07 13 464 467 07 13 464 467. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nitwacokereria oro rĩngĩ mwĩroreri wa Kameme TV, tũrathiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro. Aciari thukuru-inĩ wa imwana wa Gobit kaunti-inĩ ya Laikipia kana mwena wa Laikipia irathĩro nĩ marũrũnganĩte magĩtetia ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ nĩ kwaga waragania ũtongoria-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aciari aingĩ gũkorwo nduma-inĩ na macũngĩrĩrio nĩ moimĩrĩra moru ma igeranio mwena ũcio. Makuĩte mathegi aciari aya marũrũnganĩte o nginyagia kĩhingo-inĩ gĩa thukuru ĩno ĩrĩa gũkinyanĩria rĩu arutwo matirĩ maracoka ta thukuru iria ingĩ, makiuga ciigana nĩ ciigana matikwĩrorera rĩngĩ thukuru ĩgĩthiĩ na mbere na kũhĩtana. Maugĩte arũgamĩrĩri ayo makoretwo matekũmenyithania matua ma bata megiĩ ũrĩa maratwarithia na mbere makĩria ũtonga wayo ũrĩa maugĩte nĩ ũthirĩte na gĩkĩro kĩnene. Marakarĩtio makĩria nĩ kuona thukuru ũyũ watũragia ngumo njega ya maumĩrĩra ma igũrũ ma igeranio, rĩu ngumo ĩno nĩ ĩthirĩte. Ĩhingagwo tene na ĩkahingũrwo ĩrĩ o njerere. Ciana citũ nĩ ciathire mũciĩ kuma o cukuru ĩyo nĩ yahingũrwo, mathiaga kiumia mbere na mahingũraga kiumia thutha. Tugacoka kũndũ gũkũ gũtirĩ na gĩthomo, tũcirĩ tũkinyana cukuru iria thĩinĩ wa area ĩno na tukarigwo atĩrĩrĩ, cukuru ĩno nĩ na arutani rĩ, na ĩrĩ na maũndũ mothe rĩ, plus tuoka kũrĩha mbeca thĩinĩ wa kũndũ gũkũ nĩ tũthurĩte makarani marĩa twĩkagĩra mbeca, twĩragwo twĩkĩre mbeca thĩinĩ wa thimũ ya mwarimũ. Thaa ici ciana ibatiĩ gũkorwo irĩ cukuru, gũtirĩ cukuru. Tondũ mwarimũ mũnene arandĩkithirie message arauga ciana igacoka wa ĩrĩ tondũ cukuru nĩ yake amĩtute private school. Makihoya atongoria hamwe na arũgamĩrĩri a gĩthomo kũingĩrĩra matuithanie ngũrani ici nĩguo thukuru ũyũ ũcokie riri wayo. Cukuru ĩhanĩte ona kaba njera ndiĩ kana nĩ njera kana nĩ ndũ, tondũ thitima ingĩũra ciana citũ itingĩthoma. Ndiĩ kana nĩ backup endirie meragwo mathi toro, thitima ingĩũra thinacara ciana ithiĩ toro, ũkarigwo nĩ mwarimũ mũthemba ũrĩkũ. Nĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ, cukuru ũyũ witũ wa Gobet Boys rĩ, kaĩ gũtarĩ anene a gĩthomo maũĩ. Kuma rĩrĩa gũtũrĩte gũkũ rĩ, ciana itũraga cingatagwo, ciana itũraga barabara ĩno. Ciana cukuru iria ingĩ nĩ ciahingũrire, ĩno itũ ndĩkahingũrwo. Kaĩ itũ yatuĩkire nĩwe ĩhingũragwo thutha wa cukuru iria ingĩ na nĩwe ĩhingagwo mbere. Gũcoka ũtuĩke atĩrĩrĩ, twĩna MC haha, kaĩ ataigua makaya maitũ. Twĩna MP, twĩna governor, kaĩ ithuĩ tũrĩ haha. Mageria maitũ ma kwaranĩria na mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ megiĩ mateta maya matinakinyanĩra. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Rĩu reke tũmũrĩke ciĩgiĩ wonjoria. Bũrũri wa Kenya nĩ ũtanyĩtwo kũgunĩka na igithia kuma mabũrũri-inĩ ma China na Amerika arĩa magũkorwo makĩigithia
na iganda cia mabilioni ma mbeca guku bururi-ini. Kuringana na president wa ngwataniro ya arugamiria makambuni mabũrũri-inĩ maya Robertson, bururi wa Kenya uri na mweke mwega wa gukorwo na iganda nyingĩ ithenya-inĩ ria kuroraga iguru urimi wika. Mubango uyu wa kuigithia ukite riri, President William Ruto akoretwo bururi-inĩ wa China kiumia giki kigomano-inĩ kia China na mabũrũri ma Afrika, kuria bururi wa China ureranĩire kuigithia nginyagia dola bilioni 60 guku Afrika. Mabũrũri ma Afrika na China kiria kirathiaga na mbere bũrũri-inĩ wa China kiumia giki nĩ kirarĩ na atongoria matiganĩte kuma gũkũ Afrika, na hamwe nao nĩ President William Ruto, na muoroto munene ũrarĩ nĩ gwetha njĩra ya kũmatia ngwatanĩro ya Afrika na China ũigithia-inĩ. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ, President Ruto nĩ ararĩ mũcemanio-inĩ wa onjoria matiganĩte kuria arageririe kũmaiguithia maigithie makĩria honge-inĩ cia waki, ũgima wa mwĩrĩ na mĩtambo gũkũ Kenya. We therefore fully appreciate the promise of the Belt and Road Initiative to transform Africa through road, rail and air connectivity. Chinese government is committing $60 billion into Africa. No maya magithiaga na mbere bũrũri-inĩ wa China, gũkũ Kenya ngwatanĩro ya arũgamĩrĩria makambuni matiganĩte mabũrũri-inĩ ma Amerika na China ĩrĩa ĩtambũrĩkanĩte ta ACCS nĩ ĩrarugũririo na muoroto wa gũteithĩrĩria kũrehe aigithia aingĩ gũkũ Kenya arĩa magũkorwo makĩigithia na iganda ngũrani. Our current mission is to bring the Chinese manufacturers into Kenya to build this industrialization, because we find that Kenya is still an agricultural country. Tukugeria muno kunyitana andu acio angi kugeria gukuria andu aitu mome okeini na mome gwiciria ati no mahotora kambuni angi meke uguo no tumandika na ithui. Ona gũkĩhana ũguo, igeria rĩa kũgeria kũiguithia aigithia kuma China gũka gũkũ Kenya rĩũkĩte rĩrĩ gũkoretwo na riboti ĩrĩa ĩrĩgĩte kũrekererio mweri-inĩ wa Mũgwanja mwaka ũyũ nĩ rũhonge rwa ndari KNBS, riboti ĩrĩa yonanirie atĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 mĩthiru namba ya aigithia kuma China nĩ ĩkoretwo ĩcokete thĩ na gĩkĩro kĩa nginyagia 1/3, na ihinda-inĩ o ta rĩu aigithia kuma Amerika nĩ mongererekete kuma gĩcunjĩ kĩa 7.1 nginyagia 7.4 harĩ igana. Ni horo yedo ni muno kuona nginya tukiimport wheelbarrow, kuona tukinya tukiimport masirasha na mabanga na macembe maria turi maganamo. Mundu akiuma nja guka Kenya ri ethe mu Kenya makorwe mathondeke partnership niguo mu Kenya ri nake ahote gukorwo na nafasi ya gukura. Ikinya rĩa ngwatanĩro ĩno ya ACCS gwetha mĩeke ya ũigithia gũkũ Kenya nĩ rĩamũkĩrĩtwo nĩ ngwatanĩro ya onjoria gũkũ bũrũri-inĩ KNCCI, ĩrĩa yugĩte atĩ gũthondekwo kwa mũtaratara mũrũmu wa ũigithia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũgũteithĩrĩria kwendia indo iria ithondekagĩrwo gũkũ Kenya thĩinĩ wa thoko cia kĩmabũrũri. Kenya imports a lot of products, so every citizen they pay more. Koguo andu aitu makirwo ati factory ni irareho guku niyo ni ndagerie kwira andu aitu magerie wakorwo wajua kari uria wikaga ugerie kurehe machine wahota gwika production no thie hau hangi horo wa industry. No ona gũkĩhanora ũguo, kũrĩ ona kĩũria gĩa kana Kenya nĩ hotete gũthondeka mĩtaratara mĩega ya kũgucĩrĩria na kũhotithia aigithia kuma nja kũruta wĩra wao gũkũ bũrũri-inĩ. Amwe a ataaramu a wonjoria makĩendekithia thirikari kũregeria ĩmwe ya mĩtaratara. Na watho ũrĩa wĩho rĩ ningĩ ũkorwo nĩ ũra support mu Kenya kũgĩa na ngwatanĩro na andũ a kuma nja marekesa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Na thutha wa mĩeri kĩheri ya wetereri, rĩu onjoria nĩ mambĩrĩirie kũrutĩra wĩra thoko-inĩ njerũ ya Gĩthũrai, ũndũ ũrĩa ũrĩte mĩnyamaro ya kũrutĩra wĩra riũa-inĩ na ndoro-inĩ rĩrĩa kwaura. Riu miaka iri ya ngucanio ya cienderio thoko-inĩ nene ya Gĩthũrai-inĩ ikinyĩte mũico, na onjoria kwambĩrĩria kũruta wĩra thoko-inĩ ĩno yakirwo na mũigana wa ciringi milioni 400. Thoko ĩno ya cienderio 1,200 ikoretwo ĩkĩgucanĩrio nĩ onjoria othe makĩenda mweke wa kũrutĩra wĩra gũkũ na kũrutwo riũa-inĩ na ndoro-inĩ, ngucanio ĩrĩa maugĩte ĩkoretwo ĩkĩmacũngĩrĩria hathara ĩtangĩtarĩka. Thoko ĩno nĩ nini kũringana na slots iria ciakĩtwo, na andũ a Gĩthũrai more than 7,000 traders arĩa makoretwo makĩrutĩra wĩra gũkũ barabara. Ithuĩ kĩrĩa tũrahoya
nĩ thoko ĩno ĩhingũrwo. Ĩndĩ rĩu ngucanio ĩno nĩ ĩtuithanĩtio nĩ thirikari ya Kiambu ĩrĩa yathondekire kamĩtĩ ya mwanya ya kũgaya cienderio thoko-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa onjoria arĩa magunĩkĩte makenereire na njĩra nene. Na nĩ tũracokia ngatho na nĩ twĩharĩirie mũno kũruta wĩra. Ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũrauga aheo opportunities atareharĩirie kũruta wĩra. Bieti kana nĩ ũcio igũrũ rĩngĩ arauga atĩ ndarona ta angĩrutĩra wĩra wa kwendia nyanya kana karati na kũ igũrũ. No opportunity nĩ nyingĩ tondũ ndĩciragia thoko ĩno kũringana na ũrĩa yakĩtwo. Ĩno yarĩ sales outlet. No ũkorwo rĩngĩ wĩna go down kana wĩna kura handũ. Ago nĩ macungwa no igage na hau. Igakorwo nĩ sabu andũ mayuga kũgũra. Mwaka mũthiru nĩguo gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi agathikire kamĩtĩ ĩyo na kũmĩatha ĩtuithanie ngucanio gatagatĩ ka onjoria na gũtigĩrĩra arĩa magunĩka no arĩa meyandĩkithĩtie na marĩtwa mao makaneanwo kũrĩ thirikari nene. Andũ othe agĩthũrĩ kĩrĩa ingĩmwĩhoya thĩinĩ wa atongoria arĩa matongoretie thoko, thĩinĩ wa atongoria twĩ mwena wa mathatũ na atongoria othe a itũra rĩrĩ ritũ, rekei tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe na tũgĩe na ũiguithanio na tũgĩe na ũrũmwe tondũ gĩthũra-inĩ itũ na ndĩgũthama. Ĩndĩ ona thengia ya ngucanio ĩno gũtuithanio kũrĩ na onjoria matigĩtwo nja, rĩtana rĩgĩikio kũrĩ thirikari kwaramia thoko ĩno makĩria nĩguo gũtigĩrĩra onjoria othe marĩrutagĩra wĩra rĩera-inĩ rĩega rĩa onjoria. President nĩ atwĩrĩire second phase na second phase ĩrĩa twĩnayo gũkũ gwitũ Gĩthũrai turona already ithuĩ nĩ tũrĩkĩtie kwĩyakĩra. Rĩu tũkoiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo hihi county government ĩna mũbango ũngĩ ĩrenda gũtwĩkĩra mambe moke twaranĩrie tondũ andũ arĩa meyakĩire kũrĩa nĩ mahũthĩrĩte a lot of money na tũtingĩhota kũma dismiss oro ũguo. Kuma thoko-inĩ ya Gĩthũrai kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Rĩu reke tũhũgũkĩra gĩcunjĩ kĩrĩa tũkũrehagĩra oro mũthenya wa Jumamothi kĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie ũmũthĩ tũkĩrongoreria ũhoro wĩgiĩ ng'aragu na rĩrĩa ng'aragu yagũmĩra nyamũ cia gĩthaka gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari na anyiti itemi makoragwo magĩcihe maĩ, nyeki oro ũndũ ũmwe na motungata ma ũrigitani. No bũrũri-inĩ wa Namibia makĩria ma nyamũ cia gĩthaka 160 nĩ cithĩnjĩtwo na nyama kiro 56,000 kũgaĩrwo raia a bũrũri ũcio thutha wa ng'aragu gwakĩrĩria na gũtiga makiri ma andũ matarĩ na gĩa kũrĩa torĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ. Ing'oki ta cia ng'aragu bũrũri-inĩ cituĩkĩte cia mũtugo ũndũ ũrĩa ũkuruhanĩtio na ũcenjia wa rĩera na mĩtugo ya mũndũ ya ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku bũrũri-inĩ wagũmĩirwo nĩ ng'aragu ĩrĩa yatigirie andũ makĩria ma milioni 2 hatĩka-inĩ, ũgwati ũrĩa ningĩ wagũmĩire mahiũ kũrĩa makĩria ma mahiũ milioni 1.5 makuire. Tiga mahiũ, ng'aragu nĩ yatheremire nginyagia DA-inĩ. Riboti ya ministry ya ũgendi na nyamũ cia gĩthaka ĩkĩonania njogu 250, mbogo 51, ndũga 12 gatagatĩ kaingĩ nĩ ciakuire. Na rĩnjĩra ya kũnyihia ikuũ, ministry ikundi na andũ kĩũmbe nĩ maiyũkire wĩigĩrĩrĩki wa gũcihe maĩ, nyeki na irio mĩthemba ĩngĩ. There's a big challenge now. We are overstretched. We don't know whether to supply water to human beings, water to livestock and wildlife. We are torn between the three. Gũkũ bũrũri-inĩ nyamũ cia gĩthaka cikĩheo maĩ na irio bũrũri-inĩ wa Namibia, maũndũ nĩ ngũrani kũrĩa thirikari ĩcihũgũkĩire rĩrĩ nuthu ya raia ĩgũmĩirwo nĩ ng'aragu. We have identified and set aside 723 animals that are going to be culled. The rationale is basically because Namibia is in a difficult situation at the moment with the drought situation prevailing and actually being at a crisis point where most of our people who depend on subsistence farming and crop farming do not have sufficient food stocks to last until the next harvest or rainy season. Ndũmĩrĩri ya mwaria ministry-inĩ ya marĩa matũrigicĩirie bũrũri-inĩ ũcio Romeo Muyunda ahithũrĩtie gatagatĩ ka nyamũ cia gĩthaka 700 nĩ ciambĩrĩirie gũthĩnjwo na nyamũ cikagaĩrwo arĩa makũrĩirwo maitho nĩ ng'aragu. This comprises of animal species such as hippos, buffaloes, impalas, blue wildebeests, elephants and elands. Gũkinyanĩria na rĩu makĩria ma nyamũ 160 nĩ cinyitĩtwo na gũthĩnjwo nĩ ahĩtia arĩa thirikari ĩhete wĩra. The hunt is undertaken of course in the wild without necessarily putting them in an enclosure or capturing them. Thirikari bũrũri-inĩ ũcio ĩkĩrongoreria kũraga njogu 83, nguo 30, mbogo 60, thwariga mũthemba wa impala 50
Gatati 100, Elans 100 na Wambui Miredo 300. So there is no question of whether or not this meat is edible in terms of Namibians, because of course that we know for sure that hippo meat, elephant meat, and all the other species that have been put out for culling, the meat is edible for Namibians. Muyunda oigete matingirorera andu makiuragwo ni ng'aragu akihithũrio uyu ti undu mugeni kuri raia a Namibia. Namibians basically, it is a known fact that they do consume elephant meat among others, it's not the first time actually that we are providing meat to the communities in Namibia. Ikinya riri ria thirikari ya Namibia ni riukirirwo ni ikundi na andu aria mekuruhanagia na ugitiri na uthaitiri wa nyamu cia githaka. Murugamiriri munene wa ruhoge rwa uthuthuria wa nyamu cia githaka guku bururi-ini Ndagitari Patrick Omondi akiuga ino ti njira njega ya kuhitana na ng'aragu. So at the end of the day, Namibia is a sovereign state. We make our own decisions based on what we feel is best for our people, and those that are criticizing, basically most of them, they have wiped out their natural resources and their wild animals. So if they had bright ideas, basically they would still have those animals. Emmanuel Kankara, muteteri wa ihoto cia nyamu kuma Wildlife Conservation Trust bururi-ini ucio, oite thirikari yonete hakuhi tangi kuona kuri na mogwati ma mirimu iria gwatanagio gatagati ka andu na nyamu. There will be shortages of grazing vegetation. There will be shortages of drinking water for both animals and people. This will lead into further conflicts between people and animals. And of course, when there are such conflicts, animals are always going to be at a losing end. No thirikari ya Namibia irumite kinina kuga no nginyagia igitire raia ake. We believe that perhaps these NGOs, they do not understand the severity of the situation in the country. This measure is based on sustainability. If we do not undertake it, we will have mass mortalities that will come from as a result of the drought situation that we are facing. Kameme TV gikwe uhoro gitau jeta gitau wa Wanjiku. Nina furaha *619#. Siraeli sindonyo Wanyeko Karibu sana, nitukwendete muno mweroreri wa Kameme TV, tukwendete muno na ngoro citu ciothe, na nikio tukenaga muno riria tuoka Sunday tukanyitanira nawe tukagoca Ngai hamwe tugakungwira mawiko ma Ngai, tukariganirwo ni stress, tukariganirwo ni nyinyi witu. Male no wende andu aria makurigicĩirie arata hamwe na bamĩrĩ yaku muikarage na thayo na mukenete nyitanagĩra nani Ngugi wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia
kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ, tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magagũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Kocha Engin Firat Madro ya gĩbũgũ gwa gĩbũgũ na Zimbabwe ngucanio-inĩ ya ũhingũri wa mbĩtĩka cia kwĩgwatĩra tigiti wa AFCON iria irathakirwo ira kĩharo-inĩ kĩa Nelson Mandela bũrũri-inĩ wa Uganda. Kana bũrũri-inĩ wa Uganda, Firat augĩte wagi wa iharo ikinyanĩirie ikĩro gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na nguraro cia athaki ngũthi timu-inĩ ĩno nĩcio iratũmire mage kwandĩkithia ũhotani ngucanio-inĩ ĩno ta ũrĩa macambĩki mangĩratanyĩte. Very simple to explain. In the last match he scored 3 goals against Zimbabwe, so we couldn't close this. Michael is a special player, so that's the reality. So what, like I said, for me it's counting very simple. For us now, it's this moment 0-0 is not the result we wanted. We wanted to win. But the reality in this group is only Cameroon has home matches. All other teams have no home match. So this means every match have a new history. This means in every match you can get 3 points. So therefore, like I said from beginning, it is for us important on the last day to go through the group. And this, that nothing changed in our thoughts about it. I have also to say, a referee should not help the defending team. The referee should be look really what is going on. And there are so many situations where I have no clue what they saw. Even one time they play with the hand, the ball is going out and he don't care. Ateng'eri 15,000 nĩo makanyita itemi kĩreka-inĩ rĩa gatatũ rĩa mahenya ma Nairobi City Marathon maria magatabanio rũciũ. Mahenya maya magatabanio barabara-inĩ cia mũciĩ mũnene wa Nairobi ũndũ ũmwe na barabara ya Expressway na magakuruhania ikĩro 4 cia kilomita 6, kilomita 10, kilomita 21 oro ũndũ ũmwe na kilomita 42. First of all, we want to say that we are on the final preparations. As you can see, the finish area now is the one that we are winding up now. And then at night we are setting up all the supply stations along the Uhuru Highway, Expressway, all through. And today, not much has happened now on the roads because we are waiting for closure. We are closing Expressway at 10 p.m. and we begin all the stations there. And then along Uhuru Highway and Mombasa Road, we are closing at midnight. And we set up all. Everything is ready. All athletes are now busy collecting their running numbers, and we want to say that it has been perfect. It's one of the best organized event currently in Kenya. It is the highly paying event currently in Kenya and in Africa. Nao ateteri a gĩkombe kĩa Driftwood Sevens kĩrabu gĩa Kabras Kenya Harlequins na KCB nĩ magatire tigiti wa quarter final wa mbĩtĩka cia SportPesa National Sevens ikĩreka rĩa Driftwood iria ciambirie ũmũthĩ. Kabras magatire tigiti wao thutha wa kwandĩkithia ũhotani wa ngucanio cia makundi, ngucanio ya mbere makĩhota Mwamba na pointi 7, gũkũ nayo ngucanio ya kerĩ makĩhota Nakuru RFC na pointi 24 gwa kĩbũgũ. Atongoria mũthiũrũrũko ũyũ Kenya Harlequins mahotire Nakuru RFC na pointi 24, nayo ngucanio ya kerĩ mahota Mwamba. Our culmination of today's efforts was this last game against Manchester Muliro, who are a very determined side. We managed to be on top of the game and leading it and emerging winners.
It's been a good day for us. But we ticked all the boxes. Nevertheless, we are relentless about our goal for tomorrow. Tomorrow is knockout time. We're going to play Nondis probably. Nondis are very structured and determined side. But when you look within ourselves, we play our strengths. We play as a team. We played as